gukure ni tondu akorwo kwanyu kwina irio gwe kundu gutari irio ni horo wa magwe kundu andu mena ngaragu mundu nginya cokie ngatho ni kiria kinini nakio no wega tugu tugithie kwa imwe nginya ngatheti-ini cito tumureke maria mekirirwo ritu na baadaye kana mathaa macio ma thutha-ini toko tukinyitania na ndagitari kana Moriki Mukaru thiini wa ministry ya ugitiri wa thiini ndagitari Karanja Kivisho koguo akiorio giothe ungikorwo wina kio kiegemainie na PS Karanja Kivisho no ukorwo ugikiaraniria na ithuĩ thiini wa mitambo ya kiriu horo wigie micirire gukorwo kiri nacio iguru rigie ndeto eri ogere tukorwo tugikerunga umuthi tukimurika horo wigie meharĩria ma masuja maundu amwe na maundu maria makoretwo magithie na mbere matuko macio mahitukite na maria ringi PS ndagitari Karanja Kivisho agikorwo na niwe ringi wi handu hega muno makiria gukorwo akimurika maundu maingi na ciuria nyingi iria tukiri nacio rucini rwa umuthi no mbere ya tuingirite thiini wa ngatheti-ini cito Leonia magutani maragwire na ng'ori ni ciringi 5 na tuge uhoro ucio no wakwa mukirwo na ngatho makiria tukiririkana this is not out ya gukorwo ati ni mutaratara uria urathie na mbere thiini wa bunge na koguo ni tureterera ona bunge kuhitukira kuhitukira kamiti ya finance iria tongoragio ni women rep wa kuria Homa Bay witagwo Gladys Wanga na o makorwo makirora maundu ikuria mbeca kana igoti rikoretwo rikierekera gwakorwo ati magoti ni maingi muno no ukorwo nao ni mekumurika uria igoti ringi gwagwa no wega kwira athikiriria kana eroreria Kameme TV ati expectation imwe twina cio ni maguta no magwe muthenya wa umuthi no undu uria wiho ni ati tungirora uria kuri akorwo ni tukugwithia maguta kana tweherie magoti mangi na njira nene ni megukorwo na effect thiini wa budget ya bururi kana thiini wa mahuthiro ma bururi koguo ona tukiroraga uria tungigwithia na gikiro kinene o uria turagwithia na gikiro kinene ta a Kenya turirikane maguta kana thirikari igitua kurora magoti ri iroraga kiria irahutia kana kiria kingirehe mbeca cia na ihenya ni tondu wa kurani economy ya bururi na kurani economy ya bururi bwana Kihumo ni kuga atia ni kurora uria budget ya bururi igukorwo ikirutithio wira na koguo tukirora thogora wa maguta ni turamukira ati riu IPRA kana ruhonge ruria rumurikaga mathogora ma mahinya bururi-ini tugetikira ni no gwithira igoti no ni kuri na kamiti ya Wanga ya finance iria yetirie thikũ ingĩ 7 iria ciguthira kiumia giki na itangathe murugamo wayo wigie ni magoti marĩkũ magĩrĩirwo ni kumurikwo na thutha ucio tureca rikimurike no na tukimurikaga tuone ati ni twagũithia na ciringi 20 kana ciringi 30 no wega kurora atiriri igoti riu rirarongoreirie guthie ku kana ni tabarĩra irĩkũ irakoragwo kana igukorwo ikimurikwo kuhitukira mbeca icio koguo tabarĩra imwe ni tugwitikira ni igukorwo igicoka na thutha kana ikirugama agikorwo igoti riu ni riku affect tabarĩra icio na munini wa president ukorwo akiuga ministry ni kuretwo na ungumania muingi muno makiria ndeto ni ararigwo kire gitumaga maguta makoro mena goro Kenya na kurutwo Uganda maguta matiri na goro ucio kuruta Tanzania ndeto nayo ikarite atia reke tuge atiriri ni kuri na maundu marokire mareguria kana maronekana ni gukoragwo magithie na mbere kuhitukira investigation iria irathie na mbere wa mbere ni kuga uhoro wa maguta ni undu very different no uria riu tuonete ministry ya the other part of energy very different maguta ni guka mokaga kuma nje ya bururi koguo ni demand na supply cikoragwo ikiruta wira no ni haronekire thiini wa haria hakuruta maguta Kihumo ri riu kuma meri-ini hau hena kadire gakoragwo keho na he mbeca ciuragira hau no wanyita koguo agiko kwi ungumania na waingirira hau no ici ingi ciothe ri akorwo kwina ungumania ri ni magoti maria tukoretwo twinamo matahanaine na ma Tanzania na matahanaine ma kindu bururi witagwo Uganda koguo maitu magakorwo me iguru ni undu wa kuria irathie hau ni kuri kindu witagwo fuel levy itu ithia barabara ithia wakine wa barabara he ingi cikoragwo ni cia gukushon mbeca cia gukushon riria maguta mabatira ri no tukorwo twina mbeca cia gutuma macoka coke thi ndikane twanyitana hau koguo angikorwo ungumania ni magoti maya ri na ni njugaga hindi imwe deputy president
akiuga kwina ungumania handu agakuaga mutharaba ucio tondu ethiini wa thirikari iriku na ningwirite Kihumo ngakwira atiriri he hindi mutongoria wa bururi erire deputy president akorwo ni unogetio ni thirikari ri no umagare no ndaumagarire meaning akorwo ministry ina gathina ni thirikari iriku iria ethiini wayo na koguo giko ministry thiini wa thirikari ya Uhuru ina thina ministry yo thirikari ino ya presidency itagwo Uhuru Ruto koguo tukiuga kwina ungumania no wega gwitikira gukire na ungumania tondu ni akioi njira ciothe iria ministry iruta wira nacio no wega ni ta haro turona thiini wa bururi egie na nenjue ni tukumurika egie Haji uria ni DPP na mundu ungi witagwo Kinoti maundu mangi ona handu wa gutinda mugioka gutwira ri view address ministry kana address the relevant authorities kumonia atiriri niguo ta thirikari tutia ukona ritwa riuru ri ni twike uguo no tondu maguta matana kinya haha ri ndroi kwina ungumania ndroi kwi makinya mungitacokia niguo muguithaguithie thogora wa maguta koguo ni tutige gukorwo na kindu gitagwo double speak mathina maria me thiini wa bururi uyu witu me thiini wa bururi me thiini wa thirikari ya Jubilee iria tongoragio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake Tiraira deputy wake ni William Ruto Nega tugo tugikihoka minister mweru uri urakorirwo agikihokerwo ministry yo ne gukorwo ringi agikihurana na ndeto ya Wanjiku gukorwo akihinyiririka na in fact Kihumo it is good komenya Monica Juma department togiwa ne department ya energy na ke mundu witagwo Munyes ari o thiini wa petroleum riu petroleum ni o twina thina nayo no kindu kiria kiuru makiria gikomete ndamathi iria nene muno ikuria kwa energy. No wanyita na nikio ronire mogaruruku mekwo Njoroge arerwo wethie department ingi na ke mundu witagwo Charles Keter ona wehera toni ora guguthie na nituonete ningi he kamitira formiro thiini wa KPLC neguo mathogora gugikinya December Christmas tukaria na ikagwa na gicunje kia 3% na nitwitikitie kamite iyo na yani titakumite tigwitikia nitwetereire kamite iyo ikorwo igitigirira ni arutithia wira undu ucio tondu uyu niyo kindu kiria gitumite kinya garama ya uthondeki wa indo bururi-ini kana manufacturing ikorwo yabatirite na gikiro kinene makiria yes no ga muno makiria uguo ni kuga December tugakorwo tukiruga chawashi na thitima ati na thina agikori ikore akuniritikiretie hatire na problem no ga muno makiria na tukire thini wa gatheti ni citoro cinro muthe tumureke maria mekereirwo ori tuna ihenya twambire gatheti ya People Daily na tukwambiriria na karatathi ka mbere karia kararia uhoro wigie uthuthuria wa kindu gitagwo lifestyle audit uhoro wigie tongo uria andu makire naguo na kuragituika riu mutaratara uyu riu no ambire gukorwo kihanyukia aruti wira a thirikari niki kirathie na mbere senators gukorwo makigirira ndereti kana magioka na bill iria igutigirira ati muruti wothe wa ira wa thirikari ni gukorwo agitangatha utonga wake Kihumo giacio na arimwo ni gukorwo agigitariria kuria kirutete mbeca ciake akorwo akionanwo nake ekiwatho ni bill iria gitwaritwo kuria thiini wa Senate na ona mutongoria wa bururi na munini wake kana aria marafatanya kuhuranira giturwa gia utongoria wa bururi kana kia munini wa mutongoria wa bururi ona ni marikoragwo makigererio thiini wa mutaratara uyu wa gukorwo makianirira utonga wao na utonga wao gakorwo ukimenyerio nginya muingi bill no thiini wa ithomore kana second reading na ni iratemanitio kuria bunge-ini hinda ria keri na ni gakorwo ikiariririo muthenya wa rucio na yakorwo riu igikihituka ni ati riu aruti wira othe a thirikari kana aria makirutagira muingi wira ni magukorwo magitwira marutite mbeca ciao koguo ni kuga ati ni magukorwo nginya tukimenya utonga wa atongoria matiganite na kuria marutite indo ciao na undu uyu ukite orire mutongoria wa bururi atanyitwo gukorwo akihithuri iguru rigi nginya andu aria mahithitie utonga wao thiini wa nja wa bururi toria arakorirwo agikiranira ati ni akorwo akiheana riboti nginyaniru akicokia iguru rigi Pandora Papers kuria akorirwo akiuga ati undu ucio ni wahingura kanya kana ni ukuhingura kanya ka andu gukorwo magitangatha kuria marutite utonga wao na gukorwo ukigia nginya na waragania bill no uramiona atia to naigua maundu ta maya maika maingi muno makiri ngejugi atiriri Kihumo wa mbere ni ati in a way or the other bill ino ti njeru tondu ni kuri watho uria wa ku declare wealth yaku
ukiingira thiine wa position ya thirikari kana thiine wa utongoria wa thirikari no ukorwo kiria bill ino ingika riu ni gukinyira andu aingi kwaramia kindu twitaga scoop ya aria me thiine wa mutaratara uyu no utiganu no uria gukoretwo ni atiriri ta riu mutongoria wa bururi akiingira president ni aneanire declaration yake utonga wake same with the deputy wake kana minister wothe wi hau no nao arutia wira ni mari kacha ya gukorwo makimenya atire no nyanjiriria gutengerio ndi Kihumo koguo kwina indo cia Kihumo itari ritwa-ini ria Kihumo tondu ni aramenya tungianjiriria gutengerio kuringana na riria ndandikirwo na nyumba iria ndi nacio estate fulani migunda iria ndi nayo ngari iria ndi nacio riu akoraga Kihumo andikite ngari yake ni ang'ania kana ni ya mamu wao ni ya baba wao kana ni ya mundu fulani koguo marutaga wira na indo cietagwo proxy ono kone account no wathi account-ini yake ona nioete ngombo koguo musara wake ni urengagwo gicunje ya gukorwo gigithii haria ngombo-ini and it is a strategy makoragwo makihuthira tarutia wira koguo ona tungigeria tucira turiku twa gukorwo tukimanyita no tukorwo tu digigwa ni exercise in futility no undu uria wiho ni atiriri mitaratara iri irabatarania ti kudeclare wealth ni wega guka kuonania wanjiriirie ha no na ungirora mundu hatari kurora utonga wake ni ukuona development cia muturire wake na wanjiriirie gu question then ni wega kuroraga kindu kiria aruti kana andu aruti wira makoragwo nakio kwa wingi gikoragwo kihithitwo thiine wa mawatho ma procurement thiine wa bururi wa Kenya ati ni ngukuhe wira wa kurehaga ngathiti ya people thiine wa Media Max riu hakorwo hena collaboration he kanyamu uriaga we waheana wira riu tucira turia tuhuthagirwo muno ni procurement he barabara irathondekwo itagwo expressway hena to broker tuingi muno hau na riu the main broker ti muthirikari ni mundu ungi wa murehe no riu nake broker ucio ni affectite hena Kihumo the minister ukuria kindu fulani uguo maundu maria magirirwo ni kurorwo ni kindu tugaga ni holistic twambe tuthinge tumarima turia tukoretwo tugituma mbeca cia muingi ciure tondu andu aingi Kenya ni mweke magite mieke ya kuria mbeca cia muingi mangimiona magirite muno ona acio matinda makihura makofia ni mweke magite hindi ya thirikari ya mugate nuthuri ni hindi iyo niguo tuonire andu metagwo Orengo andu metagwo Kajwang the Late tukiona governor wa kuria Kisumu Anyang'o andu acio maturite twetereire ati maingira maundu maria megwikana maria matari mekwo ni tondu wa kindu twetaga second liberation riu ukona maundu maria makoneka thutha wa andu aya kuingira magakorwo me manene muno hindi iyo niguo twagire na immigrant iria nyingi muno thiine wa bururi hindi iyo niguo ministry ya immigration yakorirwo na mathina maingi muno hindi iyo niguo migunda yakorirwo na mathina maingi muno hindi iyo niguo ministry ya health yakorirwo na mathina maingi muno tondu mundu mweke uria aturaga ethaga ni awona na uria aturaga ahuraga andu hau ahuragira andu ni hwagera koguo watho uyu ni mwega ni ndirarega no wega turore niki ni mieke iriku iheanagwo kana ni tucira tou turiku tukoragwo tukihuthirwo ni aruti a wira thirikari kumuramura mbeca cia muingi thank you muno makiria ne bill tuguthi na mbere na gukirumanira ndigakorwo no watho kwandikwo na wakihitukio ukorwo ugikirumirwo na njiriri kiagiriire na muno guthinga muthenya maria mbeca ikoragwo ikiurira ni tondu mathenya macio magi kithingwo magukiyaki na undu gubatara ati ukiheo tubia wanengerwo kandarathi ya thirikari lakini abe kumenyithia cige Penta Mabati Factory na kambuni ihetwo ngerero ni gutongoria mwena ithia wa real estate ni kambuni itongorete hari uthondeki na endia mabati ikayo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier in wa Kenya othe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na muka na marangi matiganite mathore kama fati na githimi kirio kwenda mahe githimi kana githimi kirio kwenda wahe na oda kutha thiko inyokarira mafati ginya gwa kuja utimari ma transport ugo ni kuga ndogwetio the dige warikia kugura mavati ya 50% deposit icio ingirihe makinya mavati gwaku ni undu ohoro makiria
mahurire thimu kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 no umandikira email kugera sales@petavatifactory.co.ke. Penta mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Nina penta wigire mabati magikiro kya igoro. Aho ndakore gukoro gikonegera shiringi ngiri 150 kuri adwana ngiri 600 thie thini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number na ihenya ukorwo ugikira namba ya 771 6393 771 6393 account name wariga kiugo pata utume shiringi 100 na wihotanire ngiri 150 paybill number 771 6393 account name wariga kiugo pata utume shiringi 100 na ni ngune ngiri 150 tukiinikireria ithariri tugithi na mbere na kumurika maria mekirirwo urito gatheti-ini citu rucini rwa muthe na twina gikama wa mwaura na nitwahutia cigie kwanirira utonga hau andu maiguaga magethiri mukwo na tutano ima hau gikama karatathi oro kau hau iguru hanini riu kwina ikundi ira cia gutetera ihoto cia umundu na niranegena ni tondu riga kamite ithura mihaka IBC ndirabati gukorwo ikieheria muigana wa mbeca iria ateti matabati gukorwo makihuthira mageka campaign atare marugite gituruo kia mutongoria wa bururi mundu ahuthire kuma bilioni 4.4 na ndagakirie hau bunge magakiheo kuri marahetwo milioni 7 milioni 8 na riu ni makorirwo makinegena muno makiria na riu kamite ithura mihaka IBC nirakorirwo ikieheria watho ucio kana mendekithia macio kana tathiga kana hari iguru na irakorwo igikiregana kana igikiheria watho ucio irakoretwo ikigathikite thiini wa gatheti gazette notice gatheti ya thirikari ya tariki 8 mweri wa 10 maundu meritu Kihumo haha wa mbere IBC ni arutite wira wayo no ikirwo no watengera muno na wira ucio ti waku wira ucio no muhaka ukagera bunge yani no wakira mihaka na koguo ni kuonania ati IBC thina uria andu aya maramihurira ti era create ni ambunge mara create niki gitumaga andu taya a human right makorwo makirora maundu maya ni tondu hindi iria watiga kamweke kau hindi iria wahingura murango ucio ri niguo kuhuthikaga mbeca na mbeca ici ciheanagwo ni itanga na gitanga kiaheana mbeca ri kiheanaga na condition nawe waingira ri ni ukanjikia kanyamu koguo ni kuonania thirikari iria igoka ri ina mathire maitanga mathire mau makarihwo atia mathire mau ti official dikane turanyitana mathire mau matingirehwo ni treasury ni kandarathi icio turari uhoro wacio koguo nawe waingira ri ukiririkane barabara ng'ania ri ni utura koguo no ukore kinya barabara imwe irakwo na itirari mubango-ini no he mundu urariha hena gikandarathi gia gwika undu fulani no he mundu urariha nikio gukoragwo na limitation ici niguo kugiririria expectation ita icio kuma kuri onjoria tugakoragwo onjoria ya kana itanga ici cia kuhe mbeca nawe no mwako ucokie na bururi uyu witu gutire kindu gia buri ati ndina passion nene muno yoria nyendete mundu witagwo William Ruto ni nguigirira yoria nyendete mundu witagwo Raila Amolo Odinga ni nguigirira kiria giothe kiigirirwo metha-ini no mwako gacokie na kuriha kuu ri kurihagwo na njira iriku oguo noguo njira akinya tuiritu tuingire muthuri wa kanitha kiria wanengerwo ukamenyaga no ukariha njira ciaku cia kuriha ti official tondu mutikenetwo gicuhi aria mbere riu nao haha ari hatire na gicuhi gia guthii treasury kigina giki kiumaga o guku tuwira-ini tundu turari uhoro wacio watuo na no kio marima maya maungumania meguthii na mbere na kwarama handu ha gukundera aya thengi muno makiria no akiigua uria mundu magikarite tugo tugikihoka ungumani ungeni no kuvuroi-kaino wagirai tuthikara tathi gakeri twambe tumurike ciigie arutani anene ya mathukuru kuratuika riu ni marakararirie minister Magoha ndutha wa gukorwa giathana ciana itikaingatwo riu kuratuika arutani anene karatathi gakeri ndeto ne tambetio muno makiria iguru ringi gukorwo magituma ciana na mucii nigetha ithie kare ikagire fithi kana marihi mathukuru ma second term
na aciario magitetera moiga tamu yo rahitukire first time irari guye muno noguo ne besa iria marutete ne ngirahotire gukorwo igitwarithia arutwo nginya ringi kiambiriria gia tamu ino no arutani nene maroiga mathire maria menamo maroiga kwina nginya thukuru wina mathire wa ciringi milioni 15 na matingikara hau makirorere mathire magithie na mbere na gukiongerereka uguo magatuma ciana na mucie na aria matakiingatitwo aciari ni matumirwo ndumiriri cia kumera marihe fithi gukinyiria mweri muna mugaro na uri aciana igukorwo cigikiingatwo muno makiria thukuru ile kiingatanite neta kuria Kakamega High hena thukuru igeretwo St Joseph High School agithogori hena igeretwo St Cecilia Girls Misiko Cardinal Tunga Girls gatagati ga thukuru ingi arutani maroga riu cigana ni cigana we magoha no ukire muno ni njugi atiriri wa mbere ona murutani no wakinye handu uikie moko no guikia moko ni tondu wa ki hindi ciothe thirikari tukihingura thukuru ri nirekagiriria mbeca cia o murutwo no mbeca ici cia o murutwo ri ni cia kurani murutwo ki mathomo no murutwo uyu ndaikagirio mbeca cia gukoma murutwo uyu ndaikagirio mbeca cia kuria koguo mbeca cia kuria ciumanaga na muciari na mbeca cia gukoma ciumanaga na muciari na nikio maita maingi ndirona thukuru cia day ikiingatana tondu no makorwo na kamkata bakega na muciari ni ndirehaga 500 ni ndirehaga kina tondu kuria ni cia kuria na cia upkeep to maundu tunini kana angikorwo ni mukire mwarimu wetagwo wa aciari ni mukimuroraga na njira iyo no haha twathie boarding Kihumo ri mwana aririaga ki mwana arikomaga atia tondu ndomu no muhaka cikorwo igithambio no muhaka turore welfare ya mwana ucio koguo nikio urona thukuru ira igatiriri ni ndirenda ngo cia kuruga kana mwaki wa kuruga ni ndirenda mai ma keep mwana uyu guku na he bill cia thitima irabatarania cia kuria na kuria uguo murutani uyu arora ri ona ukijiraga mago hari utari urahe solution iyo uria bill ici ingi ikurihika ri nie ndingihota guikara na mwana uyu guku na reke nyonie muciari atiriri riri akorwo ndukuriha ri kana ugithii gwetha basa riri nie ndingihota guikara na mwana waku na ti murutani thina kana kwagarara watho wa magoha no ni situation kana maundu maria maragerera ugakoraga ni ma exhaustire mbeca iria mena cio na hindi imwe ona tugithomaga at expense ya aria makiri nacio ri ni ukoraga ona icio ni tura disadvantage kana ni turagira mweke mundu uria urihite thukuru agakorwo kinya mbeca ciake ihuthikite ikarika ona kiriu thukuru no he handu egukinya wone thukuru no ihingo but I also understand o uria waiga Kihumo ati ni undu wa tamu gukorwo ikuhaniriirie ri muciari na thina no njire muciari ri ni ihinda ona thirikari yohete muthiori ni ihinda ithuothe tuyohe muthiori na tutigirire kiu kinini wina kio wathii wona mwarimu tiga kunengera mwana thii wona mwarimu mucire nake mwacira nake ri nawe uige kiriko uria mwacira ati ndirehaga kina ihinda rina tondu haha ni kwaraniria gugutuma tuthie na githomo gia thukuru itu kana gia thukuru citu githie na mbere thengio muno makiria muciari githie thukuru nigetha mukaranie na murutani no kimwire uria mundu magikarite onake ni mundu ni akiui githie na kanyamuro kanini o kanyamuro kanini ona mbea itagora kirendete riu ri mwarimu ri arenda mbeca na ni mbeca cia mwana waku akorwo ari thukuru mutwarire mitiri nigetha mwire muthia wa mweri ni gukondoka tuthie kana tathiga gatandatu hende to kuhutitie gemanyi na nduga muno ya Director of Public Prosecution Nurdin Haji odomwe na mutongoria wa kule kwa DCI George Kinoti na mena nduga mano igururigie ke omwe no wa guthuthuria uri onge no wa guthitanga na George Kinoti arakiuga we ni athuthuritie masira maingi muno makiria fairo ici ikomete kuria kwa Nurdin Haji nitocira uriku hihi ucio ni wa Top Cohen no rikanire gukorwo akiuragwo na kuragituika riu ona thutha gukorwo makineana thitango na gwika uthuthuri iguru rigie gikuo giki na gukorwo magicukira uria wakiri mutumia wake Sara wa Irimo DPP ndari aroe kinya oro riothe arakeri horo wigi ginya Henry Rotich ari minister kuria gwa kigina na kuragituika ni akorirwo akiingirana na project itari na mibango kana itari hitukie na njira yagireire iria acogererie kuragwa ciringi bilioni 20.5 kana ya project iyo yari ciringi bilioni 20.5 wikuruke oguo ne gukorwa gikwira ati ginya horo wigi thitango ya uria wakiri
Managing Director Daniel Maduku wa kuria gwa Kenya Port Authority na uria ugomirwo ni thitango ya ciringi milioni kana gukumi ya milioni 500 maidala tugaturumo inya na kuragituika office ya DPP maratathi macio makometio ro ku gutiri undu Nurdin Haji areka andu aya mariri ni andu mokite mena miaki muno na tukona bururi witu ni wagira kuringana na uria mamurwo na uria marauga no uria makoretwo makiuga tiguo makoretwo magika ni kuhunjia ndibei no magakorwo kana ni kuhunjia mai no kuhuthira makihuthagira ndibei na njuge ni giconoko kinene kuona ati a Kenya ni metereire na kinyi gwe fairo cietagwo ati ni high voltage iyo ikoragwo kuita mwaki murito muno na high voltage fairo irio rari horo wacio ni ici ci haha kuona ati ci na mbeca cigana turari horo wa mbeca cigana na Kenya advantage ire ikoragwo iho ni uiye mbeca njega mbeca iguka cikirie kinoti whether ni egukirio na njire ngi kana ikirie wabici ya Haji kana wabatabate hau iguru ukirie igoti na gukirie igoti tikuga ati igoti ni ria kwira ati ndwekire mahitia no ugutoro tindikaga cira tondu mbeca irio rio nacio cia gutindika urathandurwo tunini koguo ici nicio cietagwo high voltage files na ni giconoko kinene kuona ati last week DPP mawakiri marathire igoti-ini kuga DPP akorwo akieherio na maraplead na igoti-ini tweherie ikana turugamio horo uyu wa Haji ni tondu waki he macira aroneka karaingirira kinoti athuthuritie gukoneka u niguo kuri no nake Haji akamwira ukakahora maundu matithiaga kana thuthuria ringika gutiri kindu kiuruta wiciritie riu ndina fairo nginyaneru igacoka wabici hena kindu gitaronekana haha cokera uhoro ucio wa gucokera ri wi mwana ume na urerwo ni mwana ume mwenzako ri ni hakoragwo na ga challenge ka uragua wana uragua atia we no ni direciria he maundu magirirwo kana he stakeholders magirirwo ni guikaria andu aya thi na matige kurutana nguo king'ang'a-ini andu ni mathia andu aya ni arume na no maikari othe ni andu aria angi merwo riu ni twanjiririe iwira na njira eno tondu Kenya irari na expectation nene kana a Kenya turari na expectation nene iguru rigie Haji uri gutwarithia macira especially magukumio na tureciragia gugikinyiria muthia wa mwaka uyu uri macira maya ma Cohen macira maya ma Maduku macira maya ma Henry Rotich mothe tuone akwa mundu ndai na mahitia reke inuke akwa mundu na kiri na mahitia ri tukione akenyitwo na hangikorwo hatie na collaboration ya wabici ici cieri hena thina muingi muno na nikio kamiti ya bunge egie watho irenda kumanyitithania imerethie ikahora na haho na mutongoria wa bururi ni agirwo ni kuingirira tondu ni andu mamuiguite na ni andu merungu wake no riu thina ukoragwo naho haha hagakinya atiriri wita mutongoria wa bururi kana ruhonge rwa thirikari rwa executive there is a limit he handu tangiuga uthuthuria ucio no mwaka ugere njira eno nawe Haji no mwaka wike maundu maya he kamutaratara tondu riu ningi waima haha urathie kuria ningi mburi ikuite tatha gwitagwo judiciary kuri urona ningi hena thina ungi nake jaji ni anyitanire na ng'ania gwika undu fulani koguo ugakora judicial system kana legal system itu ri ina mathina maingi twanjiriria haria he muborithi erungu rwa kinoti as far as uthuthuria is concerned connection ya igoti na kinoti ni Haji koguo hangikorwo na igeca gutiri undu tureka aya ni makiguane na nigetha tucokerio mbeca ici turie kiria turakiria kana ona ko mathire maria tukiri na mo taru mathire maria twina mo nginya we kana karia we mutumia ukuite ndana ici kena thire na riu mbeca ici tungitha gucirikava ni tuguteithika atiriri munini wa president William Ruto karatathi ka mugwanja nigetha tukorwo tukitengera ngathiti iri ingi na ihenya aroiga gutire mundu guthatia kioneki giake gya kuingira thingira wa iregi na aroiga atiriri ni anogetio ni uteti wa gukunyanirwo na koiga atiriri we Raila Odinga taririkana 2007 ira ndagwikire we nginyo gituika prime minister na he mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta kai wariganirwo ni 2013 na 2017 ni ndagutwira mutongoria wa bururi na yakora yukira nginya Mount Kenya Foundation aria makoretwo makiaria na Raila Odinga na oka na kuga we gutire mundu ukumurigiriria ukorwa kiingira thingira wa iregi na aroiga ena jeshi ena army iretwo ya mahasira oho ni kiranire milioni 120
aiyukia wathani na iria rakiuga iguteithiriria kwa ndandura kana guhura njeki arimi anini na arimi ahaha gatagateini aroiga ati inywe njitai mungumania no kahindio mutamenyaga ndina ungumania. Reke njuge wa mbere mundu wothe uraruira giturwa gia utongoria wa bururi ena wiyathi wa kuhungura matura mothe bururi-ini. Akorwo ari Ruto, akorwo ari Raila, akorwo ari Mudavadi na ari angi othe madeclarate kinya agwitwo megwitwo Mwangi wa Iria na mundu gwitwo Justin Muturi. O mundu ena wiyathi na gutire mundu urahingiriria kioneki giaku. Koguo njira ciaku cia gwika campaign nicio ciku determine kana ni ukuoya kura yakwa kana ndukuoya kura yakwa. Njugi atiriri hindi iria waiga no wateithiririe mundu gwitwo Raila Odinga hindi ya 2007 mutiakinyire haria mwagithiaga no wanyita wona kuria mutiakinyire wathire kundu kungi koguo mutiakorirwo mugithie na mbere na Raila 2007 2008 na wari mundu umwe uria kana deputy president ari umwe wa vigogo aria mari ho 2007 githurano no riu no wiyuria atiriri no uyu betrayer thiini wa maundu maya tondu ni twarikia haro eno no riu nawe wakorwo wi opportunist wona haria ha uhuru no tunyitane na tukorwo tukioya thirikari wanyita woya thirikari ri we ndunateithika na thirikari korwo mutiari na uhuru ri ni ugire deputy president umuthi koguo ni wega kuroraga maundu holistically no tondu ni hindi ya siasa ri mundu aretha gacira karia gothe angihuthira kuonia muingi atiriri ni nie ndatumire atuike no ria nini ndatumire atuike na nikio maranyitana riu kuhura no ni atiriri we watuikire deputy president ni tondu wao ni wega muno makire kana tuthika mugwanja utano ima hau ri Kiambu kwina mbu ndio kana wahitugirwe kuria twatia OJ area kuria Ruiru ni tuge ni ta bypass na haria Ruiru kuria tuge nyumba ya gorofa ni kenda nguonete irari ya kunyanya marathi ya kenda iranjiriria gwikunja irarehe mathara mau mothe itikire thaa kenda cio tuku iraitikire riu ira kiroko thaa kenda cio tuku na ni kindu kina kieha muno tondu ino ni ya gatatu ririkanaga cie ucoke uririkane yake no advantage yake no niyo yetwaraga na igicoka igikimomorwo na it is high time kuri andu metagwa physical planning ya Kiambu county ni turonete governor Nyoro aruguria gikundi kiria gikuko gikimurika manyumba kana waki wa manyumba na njuge hindi imwe ni hinya muno ona wi thirikari ya county hindi imwe no tukuithie thirikari ya county National Construction Authority mirigo no handu hakinyaga andu aya maraka magakorwo me very cunning mwene nyumba akaiga makaraniria na engineer wake itungiongerera kiria kuri engineer kamwe kuringana na foundation ile twekerire ri hatire na thina ni tuigirire koguo ona tukihuraga mwene nyumba uyu wa construction engineer ri no wagirwo ni kwira mwene nyumba ni ndigũkĩria hau okorwo ni ũgũkĩria wĩte engineer ũngĩ tondu angikorwo ni mwana wathire kirathi no kimenya structural engineering ri ũgĩthomera structural engineering tondu maita maingĩ Kihumo structural engineer tiwe architect ni ta mucori wa ukirora uria kuhana no structural engineer no okwiraga atiriri ha ni cuma eno tugwikira muthanga kana concrete hano koguo andu aya metagwo ma engineer ni magirwo ni gukuithio murigo mena andu metagwo foreman ona tugikuithagia county government na physical planners murigo aya makoragwo me very strict nyumba eno uri hana ndingikira hau ona ko ti uguo ri akorwo no oranjakagira ri ni tari ugikorwo ni ngire gitanga gya kuria Murang'a ndiraka nyumba haria OJ aikorwo ni maranjakira ri ni ndiri tiga ngorirwo ni ndaiga yongererwo ri ugu kungi ni magirwo ni gukua makuithagio murigo ario ni tondu hindi ciothe county ya Kiambu county ya Nairobi uyu uraka ri ti fundi he uri urugamirire ucio urugamirire kana uka kuona engineer ri tondu nyumba igukira gorofa igiri ni ikoragwo na engineer in fact kinya Bungaro thiku ici ciena engineer uri uroka kurora koguo ni turorei atiriri githomo kiria turamahe ni gikinyaniirie tondu nyumba ici ni iguire muno ona tugikuithagia thirikari cia county murigo ri uyu warugamirira ri na mwene mutana munyita ri abai mwambe murore uyu urarugamirira ni araheana cuma iria
gutiagirire kana mati ona ribotire ona kone iruongerere ngorofe mwe ni aribotie na ruga gutiagirire itondo ni gukiri kiama kia mainjinia mauri ni araribotire tutigage to kuhura mwene kana kuhura thirikari ya county yuyu mwakithia nake. Aya, thank you. Tuine kireria twambe tumurike karatathi ka Daily Nation. Daily Nation ndona hena nyarari haha na nyarari to Angela Tanui yakorirwo agigiturehera ngoga mahenya-ini kuria Amsterdam thini wa marathon mahenya maya maraihu na turakire nginya na Elisha Rotich na yakorirwo akihotana marathon kuria mwena wa Paris. Mwiritu uyu ni arangenirie muthenya wa ira na ni uhoro wi na kieha muno kuona ati ni turateire mwiritu to uyu ni undu wa indo cietagwo domestic violence kana gukorwo atiriri ni hakwa ndironire ni mundu wagia indo muthuri agakorwo na thina na indo ciake riu akona handu ha giconoko kaba ndimuninite onoko thuthuria no urathie na mbere mwiritu araigire energy iri arari nayo ni kuona mundu uretwo Tirop kana Mase Tirop uri urathire last week kana oragirwo last week ni gugituika ni muthuri wake wa muragire koguo energy iri arari nayo ni gukorwo ndirenda kuririkana muiritu mutengeri mwenzangu na undu ucio ni uraheire Kenya ngoga ati mundu no atengere kana mundu no eke maundu maria areka niguo kuririkana umwe wao na andu aya ni abata muno tondu uteti witu ndungitutwara international arena no aya ni matukinyagia uteti witu is very local niguthukithũkagia maundu mangi maria turerwo tau ndirarora muthenya wa ira ni turerwo 6,000 aria megukorwo methi na tukerirwo 100 ria 20 milioni 100 ria 20 o constituency no turirikanage na ni wega kwira andu kigina giki no kiria turutaga wetha ni kiria 6,000 kana ni kiria milioni 120 tucoke turirikane national CDF mundu gwitwo Kihumo ndiri thiini wa gatiba koguo niguo maundu maya makinyanire korwo BBI ni ragithire na mbere ni ngirankirwo thiini wa gatiba na tugie na mbeca ingi ciretwo World Development Fund no kwa ihinda riri kigina giki gitire thiini wa constitution na ngirikia ndaiga uguo ni tondu waki no gicenji ugikorwo nikio kiri operataga maundu maya mothe koguo andu matige gukenera maundu muno wiyuria atiriri ici 6 iriumaga ku na cio ici milioni 100 ria 20 constituency iriumaga ku. Aya, thank you muno makiria tuthiete na mbere ro wega tutana kiinikiriria no wega ni tukurora tukiinikiriria Raila Odinga ni obetwo moko haha na ni tukurora ndetoyo ringi tukiinikiriria no Kenya be kumenyithia Sige Farmhood Ventures Limited aria makurahire Masinga Meadows phase 2 na ile kilomita 1 kuma Frofra Rami ne brothers ya 50 by 100 already na thogora wa 1,100 tu wiki deposit ya shilingi 50,000 ishigi uri kwa hida ria mieri 6 kuna discount ni ndondo le maragura makiri na gikundi na andu aria maragura cash project ino ni njirigire na gugu kwina thitima na kwina mai na kwina kindu ta makanitha uguo ni kundu guthiete na mbere muno makiria Jumatano na Jumamothi niyo mithenya ya guthi kuona brotishi na gutiri na mahima transport na gya kuria we muruboye me kuria Ruiru town ni macerere kurigania na haria Doctors Plaza as second floor opposite Cooperative Bank Ruiru town ni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimo kwetu kila 0704 5544 33 0704 5544 33 kana 0703 5544 33 and Farmhood Ventures Limited maraikwira guiding you to own tugicokereria ndeto no wikira turikiria non season yako na ngirikana 50 thie thimo-ini yaku na ihenya M-Pesa pay bill number thimo-ini yaku na ihenya na nigetha ukorwo ugikira ugerie munyaka waku wahota ukorwo ukihotanira ngirigana ria 50 pay bill number ni 771 63 93 771 63 93 account ni mwandike kiugo pata tumigana rimwe wihotanire ngirigana ria 50 gikama tuinekirie tondu wa mahinda ndirwo PS esetine ni harireirie muno makire nigetha tuko tukiaraniria iguru reirie maundu ma masuja no kigwetio kaundu kanini kegie masuja na
ukorwo gitwe kiugo kia muthia. Undu uria ingiuga uhoro wigie Mashujaa ni uhoro wina gikeno na wa kugocerwo mwathani ni tondu muikari wa Kirinyaga ndari ona bara ithionete, muikari wa Kirinyaga ndari ona kiharo ta kiria gigakorwo gigikirwo Mashujaa Day, na koguo sherehe ici gukorwo aria matuire itua riri kana uria thirikari yakinyaniire itua riri ni uhoro wina bata muno, tondu riu gicigo kiria mutongoria wa bururi akorwo agikira igongona riri ni gicigo kiri koragwo ni giatigwo na impact nene thiini wa tabarira cia uthii wa nambere. Njoke njuge atiriri, aikari a Kirinyaga kwina Grace, kwina Waiguru, kwina Kinya wa Ngui na anduru wake, na kwina angi metagwo Andathi na ari othe mari kwanyu. No igongona riri ti ria Kirinyaga, igongona riri ni ria kibururi. Koguo ukiumira tiga guthie kwa Grace, tiga guthie kwa Waiguru, tiga guthie kwa uri ungi, thie wathie igongona-ini ria bururi, na ni igongona rigakorwo ni ria Mashujaa Day. Acio no makorwo ti Mashujaa, no uteti marenda ni tumurike tuone kiria kikarewo kana mutongoria wa bururi agakorwo agiuka kwariria bururi, na no agakorwo akimumurika taikari ya Kirinyaga. Koguo ni tuige thayu na tukeyumiria na njira iria igwete, na tutigetikire kuhuthirwo ni muteti uthukia igongona riri. Thank you muno makiria cenege kama maura. Thank you nitoro mahinda maku nituthie na mbere na gukiaraniria tobe tucire na PS nigetha tukorwo tugikimurika maundu matiganite megie bururi ona megie kuria Kirinyaga. Ndugathie kuraihu nitho tugicokereria tukorwo tukiaraniria na mwandiki mukaru ministry ni ogiteri wa thiini Ndagitari Karanja Kibico, tukimurika mehaririria ma Mashujaa na tukimurika oroho maundu megie ogiteri wa bururi nginya igongona tariri ogiteri wario nigetha hari uri na mundu othe ukaingira thiini wa igongona riu aigue ni mugitire uria gukiagereire. Ndugathie kuraihu ni turacokereria. Orerorera Kameme TV.